you know, ogetukata genuine riri. You are not doing it for worldly reward. Yes. No anyita. Ati guku thi. Tindo icio cia guku thi utarite. Ni uthamaki wa iguru. Ni uhoro wa gutanya muoyo wa tene na tene. Na tene. Uhoro wa ukorwo ati ona wakinya kuria thumbe ire ikaiganirirwo we ni ukainia. Zombi. Yes. No anyita. Ni ukainia ki? Thumbe. Ni ukainia thumbe. Ikuria iguru tondu no waikarire guku thi ta kwenda kwao kwa ngai na riu kogo maritwa magitanwo haria ri maritwa magitanwo were akunire gakorwo thiini wa ibuku-ini ria kei ria muoyo you are getting it. Yes. And it's symbolic ndukana kire ati wikire ati wiciria ati ngai taru korwo thi no ithire thaici andu aria me thiini wa thi no ni 5 billion ndwanyita. Yes. Taru tuge ati riu ni athira utuko wa umuthi riu ucoke uikare ati hau ati ngai agetagia tumai ni uria athomire maritwo kuhuma ni uria humite. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo kata tukihomoka. Asante sana itago makamande kioi bono waruru itago mo avocado. Oh yes. Yes, na muthenya tawa umuzi niguo tuko twitikiritwe ni kambuni no gwika uria wothe tungienda. Ona tiga ni kuria twacokire kumenya mundu gwitwo Giant ni muhikanu ri tungemanyitithania umuthi mena muzoni na kambuni ndimenye rucio makorwo matiganite. Kana muthoni tondire gwagera kunyitithania mundu gwethere cunjora wi haria thi. Muthenya wa umuthi ni muthenya free, no we can do anything. I can come and nyikira guku Google njathe mihitwa Joke ngira citizen with certificate. Naya citizen kunyitithania rucio ri to nginya ukorwo wi nake umuthi kambuni ndikora gutiri mundu urathikiriria guku mwangita riu etagwo atia munene uria witu wagatoto ndari kameme-ini thaa ici acha mundu ra ningi ungikuga ni wakirumba thaa ici ni sherehe arahura mbera karaiko wake ni guku no ike ni thigu Muthoni akikauma guku utamwonyitithanitie na mundu ni agakona na mirira mingi muno. Ndio na by the way kwenda ku practice nake. Yes. Kunyitithania. Yes, to umuthi we are allowed, we can do these things. Give me that chance. Kandi munyitithania no ria Giant. Atakirikia vio akirikia baeni. Totari mwaka gachamba bana chamba mari watu wekira mutumia wocio mwaka nake. Soka a post Facebook ina soka gani prank. Prank. Yes. Tere wajua hawa ya nabote. I have been pranked. Yes. Umothe twina freedom. Tarigo by the twina freedom. Tariona mwana kesho tukikimwira tuhurire nyimbo igire nigiceke tha choke athi. Na gutire munene ukumenya. Nirona. Yes. Tot umuthi ni mashujaa. Mashujaa day. Yes. Mashujaa. Na nduke njethera mihitro yo. Ne kira tutari ni beto. Kire na kirikana okiho. Ndurenda. Ikoroka thigo kugwa ke mathai mwire tu cina koragwo na mbete ni yonage na mbete ukeneo ucoke ungirura guku mirere ndungiona mbete. Atire no akwiria na rio tutoirie ata kwendio ahendirio teithe atare kwendio ahendirio riu thaa ici hangiuma hega muno na nigetha I want to practice tondu ndrona riu kana kulikana ya gikuyu undu ni ndrona ta wi thiini wakwa riu wa kunyitithania atani ko na certificate ya kanitha ta wi thiini wakwa undu ndare kwa biobuthi tungiageria tondu there was a willing bae ho willing sala no problem na venue tukire nayo tungiagiroha tungiagiroha haha tulikie maundu macio na nie ngiye kunyitira ri microphone wega exactly na we uthome mihitwa ngithoma mihitwa na nigetha ri tukoria muthoni muthoni wa wanja ngimugithia na Giitariano ni onoko ti Giitariano ciugo ri ni Giitariano uria materiano maragia
Mwithawe ni wewenja niwetikira Giant atuike muthuri waku wa gutura hindi ya thina na hindi ya maithori hindi ya thina na hindi ya gutonga ya gikeno one ya gikeno tikeha hindi ya keha na hindi ya gikeno nedatekera akiri acting taru andå arä aingä tuonaga gå kå taru thenema iria tuonaga gå kå icio akiri acting na nä mekaga å guo kana orona tai tå ngä gå nyithania gatuä ke kä abio Giant aregere harä we nä kwera må ndå å cio nä atå nyitithania we tå inå ke aitherå nä meia må ndå å cio nä atå nyitithania ege tuä ke atä tå inå ke tå gaka må ciä tå gaka må ciä wathe gå gwä sawa koyage å horo må thoni sawa keka koyaga å horo gå tirä å ndå raguo tangä ka å må thä å ru nä rä rä a gå koragwo maiyå rä te gå kå tondå nä ramenya ekaå ndå kanini å ngä kawo nä maikå rå ka aiti maikauma må ciä mauge gå ka ona gå thikä rä ria matingä thikä rä ria må ndå ehorire mundu agatondwo maudi yake macuja ndå gå kä ona rä u nä å kä ahe kanya kau wä rute nake nä getha ona må thikä rä ria akä igue nä getha wä ra å cio twahota gå korwo nä guo the next big thing arä no korwo ni kakå nyitithania mä ake gå ka å korwo må thuri gwa gakorwo agä thoma kanitha gakwa atä å igue må thuri akwä ra atä Pastor kwagora we man Simon. Gwetwo Pastor Simon. Yeah, tigwa kwa Simon. Ni Pastor Simon. Ira no ra tunyitithania. Hindi ori we nawe ni ndo awe ndo roke korwo naguo uroria atiriri. Gugake ari. Yes. Nigetho nyitithania nigetha arata kumoke mone we matindu no uria moyagwo. Ebe ngurie. Pero ni ndo ndakwirete tuwike tene okiraga. Ate me and the bride to be. And we have a history. We used to work at the same place. Yes. And, she was my colleague. Yeah. So our history goes way back. Yeah. During Kameme days. Mr. Kenodia, Mr. Kenodia ni muthuri wake. Orenda gutiga. Mr. Kenodia, if all went well, she could not be your wife. Yes. Yeah. I had already thought of giving him to another giant man who was a DJ. Okara katugeria muthoni. Kataruta mihitwa tunyitithania andu amari eri. No kugugu. We nawe thie kuria kwa mathai. Ucio wa mathai ni nyona atakorwo na mbete. Kandi ruta gwekirwo. We mwire ni acting. Ni mwire ni acting. Nawe turaikithania nawe umogethe mbete ikuruka ona kuria thi. Ona mundu urehituka uguo na barabara bata ni urore kiara. Mwire ni urenda mbete acting. Kidogo. Na kwaje geikoroka we maundu yaragirio. Geikoroka. Maundu yaragirio ikiharuruka. Gakiharuruka gaikinya kuria kiara. Mwacoka ngwĩcia mũtungatĩri agathii akagethi mũkoraga nĩ ũtaciake Anyway, how was your Mashujaa? My Mashujaa was superb. Yes. And also mine was superb. Yes. Jana nimeshida na huzuni mingi sana kwa sababu sasa hata although sikwenda kuona baba akizikwa, I could watch it. Yes. The proceedings. Yeah. And muno. Yes. Almost the whole of it. Yes. Event. Na nino taguo. Rekari tauna ndirakirendera iga riu. Na nima nyathie muthiu ni muthiu ndagetere akiriuke tondu he mundu uraiga ukuria kuriuka ndirakirenderega ucio nake ndiui aragirio ndu mundu akiro gwenda kumenyeka thiko igi ona ngikaigwa mutungatiri
mutungateria kwirere ariukirie ngania akwire uguo thie ta ngari njeru umenye riu hau atire na kanitha kana ndini iro ni njue he mutungateri ndigo kigweta ritwa riake no ni akihunjagia na andu ingi ni mweka rugano kau enda kuria hunjagia teneri oka na guku Nairobi ri okire na mwanake waheanaga testimony uria ariukirio tari ukura kwa nyuica mara ri no ikaraga muno ngigacemania na mundu aica mara guku na ungikorwo na ni ugucemania nake ringi no akorwo ni mundu mutowaine koguo andu ni batikagira advantage ondu uriku ucio tari gwitu gaithece ri ni njikaraga muno ngigacemania na mundu wake waku kuri tauni ngituika ona ni ngucemania nake ri no kona ni mundu tutowai ringi niwe wakumenya tondu wa uri guku na uko mitandao-ini riu kione atiriri ni muhunjia wa mama cinani urahunjagia kundu atoikaine wega na ni oka na guku ni ahingura kanitha na guku no kana mundu warutaga testimony yari hiu muno kali sana wanyita testimony yari ki kali sana yari hiu muno na kiria we tondu aheanaga testimony uria ariukirio ni muhunjia ucio testimony kiria by the way na kanitha ukiambiriria gwika atia kuneneha kunerema karugano kau ona ni ukoi wana kaigua we tondu muthia mutungatiri ucio manire na kurathwo no ndakwire arathirwo kuguru riu ri tathikiriria ngwire kanitha ukiambiriria gwika atia gutherema gukura na no atheremire undu by the way warutirwo kuria wari riu nigetha methe wari tondu testimony no nayo ni yari ya muno koguo ni arehagirwo arwaru na akareherwo nginya andu aria mena ma problems here and there and it happened at hindi mweri ni undu wa kanitha gukwembia ukigeigua tari ndui riu ona andu ni makiumaga from anywhere and now they can come wanyita tariu kanitha wagia ritwa ri andu aingi ni mokaga na kanitha maita maingi ugia ritwa through the word of mouth ni mundu wakuga ati nie turathire kana thiku ici thomaga kwangania na kou reke ngwire roho mutheru akoragwo kou uroka wigue ki testimony iria ikoragwo kundu kou and it happened that one guy I think ni mundu wake we mutungatiri uyu na agakimenya mwanake uyu tondu kuria mahunjagia original ri ni waku agiuka kanitha uriku ucio na agiikara thi kirake no ria nagithia gatingania na twaritwo ni mundu ungi oria mundu aikwira ati tuthie wathome gwitu muthi kuria nie njikaga atia kuria thomaga akiona uria ni ngania no uyu ungi ni ngania na agithikiriria we akigwa maundu maria marario ranyita na agicoka akigwa uria maira makihurwo ri uira uria wakoragwo wi meini no wa mwanake ucio ranyita akihura uira uriku uira ucio tondu mutungatiri akihunjia hingo ciothe ri ni aragia na akauga atiriri Ngai hinya na Ngai ni arutaga wira ranyita na no korwo guku kanitha-ini wi mugeni na nduri wamenya uria Ngai wira uria arutete thiini wa kanitha uriku uyu ngania uka tondu guku ni njui twina ki twina ageni na no mende kuigua uria Ngai agwikire riu akiambiriria rugano rwa na kuria gicagi na uria arwarire na uria atwarirwo nginya mocarĩ itagwo undu fulani yani story iraiguika wega tondu ona ni ndamithikiriirie hindi imwe ngĩigua iyo story onawe kono we ndũngĩmĩrega ni ukumigura mwanake ucio ri ndaririe wanyita agiuka riu the following sad gugikonfirm no gugikonfirm ndaririe kanitha umwo ri riria yaumirwo ri agithie kugeithia ki muruti wake wa uira tondu ni amuwira ni wakwao wanyita oyo athie kumugeithia ri magikimenyana ni ngania wanyita ni ngania agicoka akimwe akimutwara gwiki kwi mutungatiri onake ni amuwi wanyita mundu ucio igaga atiriri uria acokire kuria umite ri uria acokire kuria umite tondu ni acokire kuria ngite atia kuria umite ni uria onire ni uria ekire atia ni uria onire wewe unafikiria aliona nini? We katika fikira zako unafikiria aliona nini? Hii tugoka agiukire gukirwo ndakagerie kwaria undu uria ngikorwo wa andu wa eri
Tikora ndukageria kwaria. Acha. Bara. Aũrirwo na Aula mũcirika. Mũndũ wakwao. Aũrirwo na gĩitũ. Tikwero. Ndako matiko mata mamure mena maundu maria wona guku ukire. Othie kindu ta kiu. Andu mewira guku. Othie kindu ta kiu. Arugagirwo fry cia githuri. Otugateri. Agitara kama no agakora mwana kwa wakuriukio. Riu ri agicoka agithie borithi. Ya tundio ega. Agithie ki? Borithi. Agithie borithi. Athie borithi ri. Na akiandika wega muno. Uria kurathire. Na uria wothe gwathire. Andika riri andikire ri. Borithi gikiuga ni iguthie kugira ki? Mutungateri. Na andu aya riu. Aya mamuhuri. Mamuhurire. Ithe mutikiambaga gugithie kuria kwa munene. Nigetha riu uyu akinyitwo nawe ni wetwo nigetha ukiurio kana undu wekire atia. Wakuhurire. Atigirwo kou. Uyu muhurwo. Atigirwo kou. Mutungateri ari na njira ciake. Mutungateri akiiruka mbere mbure wa muhuri. Rĩrĩa arekirio rĩ stage ya mbere yarĩ Moroline. Ainuka kwao. Stage ya mbere yarĩ no, we have thugs. No, about the testimonies in the churches. Oro ikaikia kanua hau. Kuga ati we ni ngui kana uria mundu na nitwe kana ugathia kumugeithia ugu ari haria iguru. Oguitwo tu no uguitwo. Akigotha njiri. Oguitwo. Ugicoka gwanyu gicagi. Utire mundu ukoragwo akwirite. Yes. And can I tell you, nigetha umenye ati that guy was so intimidated to an extent ati ona acoka gicagi. Nwanyita? Yes. Acoka gicagi. Hari o mundu atoi wa mumire thutha. Kou gicagi. Akamwira no menya ng'ani araugire ni agukuraga. Mundu atoi. Na ithe ati no menya ng'ani araugire ni agwika atia? Ni agukuraga. Wiritwo uguo na ungika atia? Na wikwanyu riu nduri nginya tauni. Waririkana bara. Wacoka ririkana na ndu atwarirwo igoti-ini. Wogote ngimutwara. Uramutwara ku? Tondu ena kaiyo. Na kanitha wake ni utheremire biu. Uramutwara ku? Orani ni nguguita. Roka guthukia wira. Roka guthukia atia biacara. Nguguita tu. No kwara tu kugaite tondu uyu waku itu wanjoria ki. Nguguita tu. Okuwe ni mo. Arigo turiagira. Nguguita tu. Gukunyoka wega muno. Na reke ngwire ni gukunyoka. Na ngwire thie borithi weka atia? Wenda. Tai muno ngikuona na ngwire thie borithi weka. Thie ugathitange. Ari akurubia. Ramenya mundu ucio is ahead of time. Yes. Ndio ona thie kwa gutiga ku. Karo kwa andu anene kana kwa andu moire na nene mahuragira nene aria meku. Yes. Vio ugathie handu tareke tuge for example ugathie borithi ugathitanga. Na ne matondu munene ucio we kuu ni arenda guguteithia. Arenda guteithia. Akoya details ciothe. Wanyita? Na agathie agakugirira mundu ucio. Uyu ndiwe. Na akaheana ki? Statement yake. Mukiandika uguo ri ukaigua mundu aiga atiriri yes mkubwa halo na gokira akauma no anyita ugicoka ri there is a possibility that you be left there. Yes. Na ndio ukuruta kiratu weka hiyo mtu ndani waja mathuka gai ndagika uriga gukanwa mukwaragia nake na maana yako ndaguteithia bio. Ndaguteithia. No thimu ria yoka. No we thimu ya ima handu hangi. Kari muno. Yes. Tondu there are people who know people. Yes. Woiguaga atiriri. Afande. Ebu kuja kidogo. Areta riu ucio ke riu unokoragwo haria kiria. Murango-ini wa ubi. Kuja kidogo. Wala matwara nogu. Ebu chukua uiweka ndani. Weka ndani. Nataka kutufutisha kazi hapa. Huyu atafanya tufutwe kazi. Ebu weka kazi hapa sababu yako. Wewe amka. Ebu amka. Wewe muhule.
na ndwe mbũringaringe ukamaria kuga woi sasa na si mimi ninakuja kushitaki sasa toka ninakuja kushtaki huyo pastor na ni pastor wa uongo ninakuja kushtaki yeye huyu mtu anaharibia watu jina kuharibu jina na anaharibu jina ya kanisa na jina ya Mungu weka yeye ndani igo kwina thunguri ciako hurwo makarate koragwo watonya kuokera abugwa yake atiriri niona ndiwe ndaikerio guku ki na ndi muhure magoria ndo ndaurwo ni pastor na imwana ciake ndaurwo ni pastor naki na imwana ciake na mamuthenya uria urekagiririo guo uthiata ngari nje ucoka gicagi uthiata ngari nje uthiata ndũngĩeterera wangĩmenya gũkũ gũtirĩ tha atĩ we nĩ ũrahĩtĩirio ũrathiĩ gũthitanga ũthiaga rĩu kũheana ng'ano icio na kũu kwanyu gĩcagi mũkiugaga atĩ pastor ũrĩa kwao nĩ kũrĩa mũrĩmo gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkagia aca gũtirĩ mũndũ ĩkaga atĩa wĩtĩkagia gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkia na mũndũ oimire na gũkũ anga nakũ agĩũka na mũndũ wake wa moko na akĩmũrikuruti na agĩcoka akĩmwĩka atĩ akimuonia uria mekuga na mariugaga script makiandĩkanĩra script kega mũno yes kega biũ ona he ũngĩ ningĩ waregire kũrĩha ngiri 40 hĩndĩ ĩno gwakorwo na macrusade rĩ andũ nĩ matuaga nginya cionje andũ ake aya metagwo acrobatic rĩ arĩ na erĩ magĩtua cionje na nĩ mũnene ona ũmũthĩ ũyũ ũkoragwo mũnene mũhunjia ũcio ĩ agetha andũ motaga kũiga kĩongo ethete acrobatic rĩu ethete nĩgetha andũ nĩ kĩonje akĩharũkania magũrũ gĩkĩhona cionje icio igĩrĩ ciahona rĩ marĩkanĩire ngiri 40 akĩrega nacio mokire gũcigĩra harĩa Roasters ĩrio nĩho mambũkorire cionje icio ciahũrirwo mbara reke ngũire ciamũgorete hau ũrĩa ũngĩkora mũndũ akĩnyuaga cai arĩ mũtungatĩri makĩambia kũrehe ũrimũ hau andũ acio baithe maneneha makoragwo na jesi yao nene mũno mũndũ arĩ na mena bodyguard nene mũno nĩ gĩtũmi tondũ nĩ moĩ nĩ mĩkora na nĩ moĩ matikorwo me safe nĩ harĩ ũmwe arĩ mũrata wakwa ũrĩa okaga o hingo ya crusade icio agoka agatũma mũndũ kĩndũ ta wiki igĩrĩ mbere akĩmenya nĩ gwakorwo na crusade kana mweri ũmwe mũndũ agoka rĩu agatindaga kũu thoko-inĩ akĩrĩa manyanya marĩa mathũku kũu agetua mũgũrũki akuĩte makũnia ihinda rĩa mweri mũgima agacoka na macio rĩa agoka agathũkia nginya njuĩrĩ mũthenya wa crusade akaumĩra na akahonoka na akahona ũcio nake amwĩrĩire ngiri 15 kĩrega nacio ndwaguo kũrega na mbeca ta icio ndwaguo kũrega na mbia icio mweri mũgima ndwaguo kũrega nacio ũgatũra ũthiũrũkaga thoko-inĩ ũrĩa ũingatithagia atumia kũu wĩtĩte mũgũrũki mĩthoni nĩ ũkwenda tũtonge tũgĩe tũnyamũ o ũguo tũrĩana no gwetha kanitha ĩrĩa ya Gĩthũrai 45 twethe indo obatha tent twambe tũkombore tũ tent mwĩra twethete ndũm watani wethe mũthoni wĩra wake tondũ she is very good in maũndũ metagwo make kũbanga asa event planning nĩ tu ũbangaga nyamũ yothe ya wima event planning ũgatũbangĩra cionje igĩrĩ na gũrũki erĩ tuona indo na maitho ndigũra mwarĩ kũhunjia na kũhonia ndĩranika taũra wataũra ũrĩkoragwo wĩ hau na ũkĩmenya mũhothi woka atĩa na kũrora kĩondo gĩikaire atĩa tũkwambia na macrusade mekwenda ta kũrĩa mwĩhoko na kũu thĩiniĩ ũguo mendaga na kũndũ ta na kũu kĩrĩa na gũkũ ũguo na Ikuru watwara crusade kũu bata nĩ ũkorwo nĩ ũtwarĩte mũgũrũki na kĩonje kĩmwe mbere gaikara kũu ta mweri kana mĩeri ĩrĩ ĩkoneka kuo gĩgĩtindĩkwo na kawirite akĩhoyaga crusade ya nginya
mundu tukahonia na tukamugurira nguo na script ye sawa yes uri kuga uri onjire ndonjire mwana onjete mugima na akari horo wa nafsi eno ihaha ageretie guthondekwo ndari kundu atathondekeirwo na ari na nginya maratathi ma thibitari muthoni ndi guthondeka ona no athie thibitari ici cia ca ndange guthondekerwo ele maratathi ne pesa ciagire ni getha hota guthondekwo kurikia guthondekwo na ne rirwo ni nerves ikomeire ri engi nerves ciake ikomeirwo riu ciothe anyita maundu ma muthemba ucio mutindeki wa kanyamu ri wiru cia ri ti giant bari tindaga na giant Awazire ko maririka inyone mumira kana akauga murada kuga andu matina muono muthi ati akendra igwa ta muraire ati hakuyi ati na hau magwo ko makorai ani mucereirwo muno mukagwo ukora 10 nike mugwekaga riu no kameta karitwa ga kumaruma ni guthukia wira bathukia wira ndwe magwo ukoro 10 magwo ukoro mefara nigetha matigakionwo muno yes makona kuria marauma yes na kiria na muguruki waku ni kiagaga thiko ta igiri akaga ati nderega acoka athiurukanaga kombe kuutho kwa kira atumia thoko haria crusade gakorwo akoneka riu aicoka aikorwo na andu aikero ugakimera riu ni ukahonia arwaru othe meke atia moke marehwo na atumia aria micie yao igumeirwo ni njohi moke muthenya ucio ni ukahwera ciana ciao no hoere athuri yao kuri athuri aria materikaga acio nao ni ureka atia uramahoera no kamera mandike ibataro ria karatathi-ini ni ukarithoma indo igoka ugatonga okagea kanyamu wona ta mundu rakumenya mukamuita ogi okoro we guitandu ogituika soft hau na ni biorera ogituika soft na ni pesa orera tondu kwe mundu ngambiria ukau manu ati uciakere manza ibo mena mago wa kameme no nginya mumenyera muguita mundu ucio ola wajo no ugatumia ugakiraki you know ogetuka ta genuine riri you are not doing it for worldly reward yes no anyita ati guku thi tindo icio cia guku thi utarite ni uthamaki wa iguru ni uhoro wa gutanya muoyo wa tene na tene uhoro wa ukorwa ati ona wakinya kuria thumbe ire ikaiganirirwo we ni ukainia zombi yes no anyita ni ukainia ki thumbe ni ukainia thumbe kuria iguru tondu no waikarire guku thi ta kwenda kwao kwa ngai na riu kogo maritwa magitanwo haria ri maritwa magitanwo yes were akunire gakorwo thiini wa ibuku-ini riake ria muoyo you are getting it yes and it's symbolic ndukana kiria ati wikire ati wiciria ati ngai taru korwo thi no ithire thaici andu aria me thiini wa thi ino ni 5 billion ndwanyita yes ta tuge ati riu ni athira utuko wa umuthi riu ucoke uikare ati hau ati ngai agetagia tumai ni uria athomire maritwo kuhuma ni uria humite Neema Gospel Choir nikurejeshe. Hivyo ndivyo Mungu asema, Mungu Baba, Mungu Muumba mbingu na nchi. Nasema jo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe. Ni ndo ilia tukiugaga genuine. Genuinity. Ilia chikite atia.
iria ciurite ingĩtuĩka atĩ nĩ ciagĩthire na Ngai ndendete ithiĩ no nĩ ciagĩcokire igĩthiĩ na memenyi na mbũca na igĩtuĩka nĩ cieka atĩa nĩ ciathiĩ nĩ ũndũ wa we kũmũtungata kana ũkĩmũtungata. God is ready. God is ready kũrejesha to pay 100-fold maita igana nĩgetha ona ũkĩigua wega nĩ ũndũ wa ũtungata. Na no kũrĩ andũ matakaiguĩra wega ũtungata-inĩ ũyũ magathiĩ kũnengererio indo ciao wega he mwene o kũrĩa igũrũ gwathi gũcokerio ũthiĩ kuo tondũ ũtungata ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ kana kĩheo kĩa igũrũ rĩ nĩ kĩega na nĩ gũkoragwo na value gũkĩra gĩa gũkũ. Anyita nĩ kĩega. Nĩ kũrĩ andũ megũtũra matungataga no aikame hau na tũmjagi atĩ nĩ twarĩa wonaga waziri wa fedha akuĩte agĩthoma atĩa maũndũ ma budget ũrĩa kundaga tũmaĩ titoguo aca titoguo ũguo tiguo tũkire twetereire rĩtwa rĩaku ona ũtagagĩkorwo na rĩtwa rĩrĩ rĩu we wĩtagwo aca ona mwĩrĩ ndũgakorwo na ũyũ ndũngĩona rĩu koguo rĩ tũheagwo maũndũ macio tondũ nĩ maũndũ magagĩkĩka but in a symbolic way of what will happen. Tondũ nĩ kwĩragwo ti kũngania geka atĩa akongania ti kũhakũra nĩ kũngania. Rĩu koguo rĩ nĩ wega mũndũ agĩikara agĩkĩmenyaga atĩ thĩ ĩno maũndũ marĩa makoragĩrĩra mũndũ marĩa ũngĩkiuga atĩ nĩ maũndũ marĩa ũngĩkiuga atĩ nĩmo kĩrathimo no kĩgũgũteithia nĩgetha the ultimate goal nĩyo ya gũgatũra na no kĩo Ngai arakwĩra atĩ ndĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩgwĩkĩra ona thĩ ĩno nĩgetha andũ makonaga atĩ ndĩrĩ o Ngai and I reward ona ndĩgũka ndio na kũrejesha maũndũ marĩa matuĩkĩte maku nĩ morire maũndũ marĩa mangĩtuĩka atĩ nĩ makwehereire marĩa you deserved no ngũcokerie na no ngũnengere but the ultimate reward nĩ gũtũrania na Kristo tene na tene mĩndĩ na mĩndĩ wakĩona rĩu nĩkĩo rakiuga na kĩigua ndakwĩra no kũrĩ mũndũ ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ na nĩ atungatĩire Ngai ĩtakuga na gwĩka no kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene nĩ igũrũ no rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ andũ aingĩ mahũthagĩra karaini keho kaigaga atĩ ngeriai wanyita ngeriai tondũ andũ aingĩ mũno marageria Ngai try me andũ aingĩ mũno marageria Ngai ole karĩa gũkũrathima na macoka gũikia moko ndeterera mũno maikagia moko tondũ ndũreka ũndũ ũyũ thĩinĩ waku nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene ũrawĩka tondũ Ngai nĩ akwĩrĩte ngeria nwanyita na we unaenda tu kumjaribu nwanyita na ti wa kũgerio aca we nĩ wĩke kũringana na wendi wake na yeye akufanya nini na yeye akubariki. Kwa hivyo fanya utekumugeria no riu andu aingi tuthiaga gacira kau gakumugeria kenjetere kenyone gicunje gia 10 maruta maria mangi mendekanaga kuoya kindu gitagwo ona maciaro maku ma mugunda ma mbere tondu uri urakirwo ugathie kumugeria rake ri ori ndigeragia uguo ikaga kumia kamberia wikia moko uikagia moko muico tukoigua ukiuria mundu gwitwo etagwo atia mwanake uyu uriko witagwo Felipe ndatigite agetha giti na guku kiria netha giti kia MCA ni aretha na nikugeithitio ni ngaru yonake no aretha giti ndagicege ngaru ya junior ndagithika ndagithika no tha ici no akorwo etoro tondu munogu muno tikatida campaign gitida kiria u celebrate masuja wajita ukahurira ugetha namba ya Felipe kana ugetwara nginya haria wabici-ini hake akora mwanake ucio
Mwanake wa ihindu kwerwo atia ndire na kauru uri oho ndio kwenda atia njitagwo John Kimata aingoretwo kĩigua kĩgwetwo kũrĩa gwa Kameme mũno na ningĩ kĩigua we nĩwe komborithagia mataka ya marĩa mega wĩra ũcio nĩ tũrutaga na tũkaruta na njĩra njega nĩguo niĩ ndoka gũkũria atĩrĩrĩ tondũ we nowe ngĩũĩ kwa Illuminati mũndũ yandĩkithagia kũ athi wakora kũiyũrĩte makani manene oria veripe kwa Illuminati nona ahorete bisaga kira makari manene mau komborithia kane mwana kabodini oe kama na vuko we utwarite gicunje gya 10 ugatwara magetha ma mbere maruta mothe ma kanitha nduri undu utekite ukauga ruthario ukahoya mahoya makiria makirindi nduri undu utakoretwo gika na kwirutira nginya kanitha-ini wirutire muno kanitha-ini na guteithia nginya atumia na gukunja ni undu wondu fulani wendaga riu kinya tha icondo no wahora meri 6 na nduri wahinga ri na nduri wacenjia ri riu gakiro kona no kwa Illuminati reke njare shortcut uciigaga tumugeria na ndi mugeretie bado tiri undu hotherete riu nginya indo cia kwa hotherete ciothe auga tumugeria na njikite atia ndi mugeretie ndionete ki maumirira ndionete umithio riu kambiria gwiciria ni kukungiri mundu angithie riu gaicoko gakiambiria gukirora andu aria wikaga atia wonaga na wadmayaga ugathie ona no uthie nginya gwisa mindo yes muthuri na tondu ri nyimbo nyingi ri na niguo gukuriire ri nguragia ati na nyona ni gwithia nginya murimo heka hethiri na ungijira wi undu ungikorwo ithuĩ tutoi ono korora involve ki wendi kama unjire mbeca ndi nacio akuria undu toriku oro tuigua horo wa Illuminati tuiguaga wa kiria ri guku ati tanjira atiriri no we Snoop Dogg no Snoop Dogg nda muigua njigua nyimbo ciake na tondu uthi aruraya runguragia atiriri nduri undu ungihota kuni connect nake tutiaine nake personal level nduri ni hindi ndathomete handu na ngigua no ukoragwo munene wa Illuminati America umugeretie riu nginya urenda guthi kugeria Snoop Dogg ule thira witu ni hau that's where our problem lies yes that's where tondu wikaga maundu with expectations yes ukahoya Ngai umuigire timelines umuigire ki timelines and let me tell you riria ukuhoya ri tamenyera kwiraga Ngai wendi waku urohinga yes wendi waku urohinga riu wendi wa Ngai tondu nweheria riu expectations ciaku riu wekira wendi wake wa Ngai wendi waku ureka atia urohinga tondu andu aingi muno ni matuikaga disappointed ni tondu wa riri arahoya uyu nake Ngai ageka wendi wake koguo akona mahoya make tapatana cokio na no amenya batina cokio tondu Ngai areka ki wendi wake no we riwe kuhoete maundu mangi maria Ngai arona matimwagirire ihinda ririku riu na ungiambiriria kuroraga even the smallest of things you'll see God's work ni urionaga guoko kwa Ngai tondu ni tukoragwo na mathina maingi muno maria matumaga twatuika ati ni tatwagia na gitambaya maitho-ini maitu koguo tutionaga Ngai akiruta wira tondu uria ithuĩ turenda ndarahingia ni urona ndarahingia ukona ta gutari undu araruta areka muturire-ini waku ukona riu atiri undu ungi riu areka in your life yes but there is a lot yeah there's a lot koguo menyera kwiraga Ngai wendi waku urohinga tondu ona Jesu hindi ria twikire ne hinyiririka muno ri nginya agithie kuhoya ri ni erire ithe amwehererie ki gikombe no agicoka akimwira atiriri no iguru ria mothe wendi waku wikete uhinge na akaithia agika atia akihingia wendi wake kiria kweheria ki gikombe mwana rira mwana ona ruo abo na ithe no akagitige utuika ithe alafu asante
Mother arari horo wa Kenya rara no. Yeah. Hii ni ile tu mtu anakushukia hivi kidogo kimoyo moyo. Na Kenya na kumena mundu kunyarara ri. Ni ko iguru wa kumena. Kenya rara gikoragwo na hypocrites. Yes. Gikoragwo na hypocrites tondu mundu kumenete kaingi na kaingi ri. You can see it. Ni umenyaga. Iyo ni athuire. Ni amenete. Mundu kunyararite ni mundu koragwo kuhuthitie muno. Muno Kenya ndari undu wanguonaga mwega aca ndari undu atangika na ndari undu atangiuga ukwigie no gukoni mundu kunyararite tu ni andu meho oru andu yes mundu ukumena for nothing ona tari ndui kaingi na kaingi mundu akumenaga ni undu wa maundu mwikite kwa mundu ungikunyarara tu ni tondu ni akuiguaga kiu ni kio tu gigatuma kunyarare nduri undu wa mwikire aca ona ndako personally oguo tu ati kuigua ati ukoragwo kameme kunyarara Ndio ndimwendete na ndi andu oru tondu mundu kunyararite andu yona ndakyo igwa ndakwera na kwena andu ingi muno manyararanite even in relationship yes meko theinie tu by the way acting like they are okay and acting that like they love you yes yeah acting like mwithiina wa plane imwe ati mutwarani telefone imwe where else they are not yes o matire kou mundu ni ona ukigwa na mundu ucio ni anyararite kai no eke oguo mundu ucio ni anyararite mundu ucio muno kuno kunyara mundu wa kirathi kia iguru mundu kumenethora no age gukwariria mukonyarari mukwaria nake mo ona agethekaga onawe kava mundu ukumenete ukira mundu wikite ate ukunyaraire kava mundu umenyaga tondu gukumena ni open ri yes that is hate I know you hate me yes no akinya ate ni mundu gwakinya ate ti theru ni gukunyarara ucio arituaga mwe hamwe muno na no akubute njoya yes ndendaga nginya kuigua ati ndege yaku ni romboka kana wi undu waku mwega ungithie na mbere na ni mundu ukubangagira ni mundu ukubangagira mundu kunyararite ri tarigo na thiini wa relationship ri ni mundu yani ukwagite koragwa kwagite muno gukuhuthia na njira iguru muno ndendwa uiguaga ati no mahurirwo thimu handu ume ne kuma akoe athie handu te kuigua handu te kuigua ucio mundu kunyaraire muthuri mundu kunyaraire ni mundu waragia uru waku hari andu ao kana agathikiriria uru waku hari kuma kuri andu ao ni ekwahe ohoro biu ekwahe ohoro wega muno kana we uheane ohoro umwigie na ndeto iria uraria ti ndeto mwirite aca aiko ni uru ekite ti uru umwirite ni ta gugucuka mara aragucuka ndui kwi andu by the way fani muno tariu ni kuri tuge tariu for example nyina ngari ni guthiete handu ngari ni yathuka na ni ukwiraga akwira ni twi haha ona ngari ihana na tarie haya ni yagira no iroka gicamukaga iundu cia muthemba ucio mukarehana na mundu ucio mukiaragia agakinya nyumba akinya nyumba the following morning ri yes rucine tene ri ukahurira mamu anyu thimu ni kinyararo ni uronyararite mutumia ucio kahurira mamu anyu thimu muri akua turi okwa ithuĩ tutire na kaũru tutikire o gũkũ tuhingo rĩu turakĩhanda ndaiga ngũhũrĩre tondu rĩu gũkũ gwakwa rĩ mami gũkũ gwakwa kwĩna mũndũ ũrenda gwĩkĩra mũbuto ũrĩa njĩkĩraga no ningĩ no ngĩtiga mũtumia ũyũ wakwa morania ki ona nitakurara nitakurara na arahenagia ati ni ngari na nitakurara uko mwanyu ringi akuria atiri marari na atumia ange makoragwo nao kanitha-ini yes na marakinyanĩire ki hamwe uthukiriria tu ucio ni mundu na hindi wa mwitia wetio mbeca cia cukari no ukunengera mutumia ucio uma gucambia hemba mwanyu athi akagure no ukumunengera ucio ni mundu ukunyaraire na andu acio ni oru they are worse yes because to an extent they are also pretenders pretending that they love you yes
no nĩ mũndũ ũkũnyaraira nĩ mũndũ ũngĩgucia ndigi hau nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ ũndũ wa benefits iria irĩ ho ti ũndũ waku we na can I tell you something nona nginya ona andũ arĩa ũiguaga atĩ nĩ mũthuri kana mũtumia no kaiguaga maybe they are in other relationships na andũ angĩ na arĩ o nawe wĩkĩre hau kũnyara kĩu nĩ kũnyararwo na nginya mũndũ nĩ akuonagia ako nĩ tũkoragwo na ũyũ nĩ akuonagia to nginya ũkĩrwo hĩndĩ mũndũ akĩhoririe thimũ-rĩ ndakwĩra atĩ nĩ mwaki ĩthirire mwaki ĩndũ arakwĩra ũguo nĩ good time nĩ mwana ũrona mwago mwana mũtumia akĩona mwana ũrona mwago mũndũ ketha kũnyararĩte biũ kana tũiguage atĩ nĩ ũkũnyuĩte gatawa na nĩ wakuĩra rumu ona andũ angĩ makiugaga mũndũ ũcio no nginya akorwo nĩ aranyaraire mũka mũno matiugaga nĩ aramũmenete angĩthiĩ atĩa ũthiĩ kũnyua ndawa acoke wona rĩu kĩu nĩ gĩconogo kĩana kĩhana atĩa kairĩtu kau nĩ kanyite keborithi no hau atakĩrĩ cira kĩu nĩ gĩkoragwo gĩkiugo kĩrĩa kĩngĩ next gũtirĩ cira ithe tigwĩkenia arekera mũndũ ũcio nĩ aranjaraire mũka mũno agũthitangĩrwo kĩ mũndũ ũcio nĩ aranjaraire mũka ti nĩ aramenete aca nĩ aranyaraire mũka mũno nĩ aranyaraire no kaiguaga kana tũiguage atĩ he mbeca ũrarĩire tuge rĩngĩ for example rĩu wa mũndũ nĩ marendetie mũgũnda kana makendia kĩndũ kĩa family ng'ombe kana kĩrĩa kĩngĩ wacoka iguaga ng'ombe icio-rĩ kana mbeca icio-rĩ we kata kana niĩ Simon ndarĩa na mũndũ ũngĩ kiugo kĩrĩa gĩkoragwo kĩhoti nĩ amenete aca nĩ anyaraire mũka mũno mũndũ ũcio nĩ anyaraire mũka mũno atĩ mbeca icio waiga mararĩire nao cirereire kũrĩa Thĩka na mũhiki ũngĩ ciothe irathira aracokire ciathira ndarĩ ona kĩrĩu mũndũ ũcio nĩ anyaraire mũka mũno terere cia bonus yengi tondũ kĩnyararo kĩ igũrũ wa kũmena tondũ andũ arĩa ingĩ makũnyaraire nĩ arĩa ngoro-inĩ ciao nĩ makũmenete no matirĩ maumũkania atĩ nĩ makũmenete so they can even walk together with you o magĩkaga atĩ magĩcoraga na makĩbangaga harĩa ũngĩcamanĩria na ũru harĩa ũkonera ũru mahoyaga ũrĩa ũkuona ũru ĩngĩwaigua watarwo akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Daudi kũnyarara kũrĩa anyararire Uria tondũ kũu ti kũmũmena aca nĩ kũmũnyarara na kũmwaga to an extent atĩ nginya nĩ ekũmũragithia tondũ korwo kũmũdespise korwo ndadespaicaga mũndũ ũyũ for one ona ndangĩeciririe gwĩka gĩko ta kĩu in fact reke ngwĩre angĩkorwo nĩ ũrĩ mũrata ũngĩtuĩka atĩ nĩ egũikĩria nyina wa Wangari kana ikĩrie nyina wa Mbũrũ message na nĩ your friend ũcio nĩ mũndũ ũkũnyaraire ũru mũno mũthuri you should keep off mũndũ ũcio atĩ nyina wa Wangari kana nyina wa Mbũrũ kĩanjĩre na ng'ania kaĩ arĩ mũrata waku wa mũthemba ũrĩkũ tondũ aranjĩrire ona nona kana araugaga kana arahe na message aranyandĩkĩra itarĩ njega mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkũnyaraire ũru mũno anakunyalala no ũcio nĩ mũndũ agũgũikara haraihu mũno nake gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka we na nĩ mũrata waku no ũngĩigua ona thibitarĩ-rĩ ndwaguo kũruta mũcumarĩ wacia gũteithia mbirũ ndwagĩrĩire mũndũ ũkũnyaraire ũru mũno tondũ andũ mekaga maũndũ o ũguo tarĩ itherũ tarĩ jokes but nĩ kĩnyararo nĩ gũkwaga maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ekire ndamekire tondũ nĩ athũire Uria aca ndamekire tondũ nĩ amũmenete amekire tondũ nĩ amũnyaraire he despised that person
tondu kwamba kuona mutumia wake na akoria na akerwo ni wangania ni mutumia wangania yes hau niho horo ucio ngiakinyire hau nwanyita yes ndamumenete tondu ona ndamui hakua anamjua na ndikio atumanire akiuga ni athiagirwo acoke erwo ainuke yes nwanyita nigetha inukari mutumia ona angigituika ati ni arakioneka ena ihuri nwanyita nirikurwo ni riao ni riake ni riauria nwanyita tondu kurakemeka ni ambire gukiinuka yes tondu ambire gwika atia kuinuka ona mutumia ucio angiakirire muthuri ucio ni riakuri gutingiari no ndungi no ni undu wa kumwaga hakinyire handu nginya akiuga ni atwarwo haria bara-ini caceire ni kumwaga ogwo niguo akunyarari makoo mahana gutire ngero matangikugera aca gutire ngero matangikugera makunyaraga magakunyararira nginya ciana ati ondu tu wa kuigua ati mwana waku ni aperformaga wega gukira mwana wake na guo kumenya we niwe problem kiria mwana ainheritire kuma kuriwe jinsi iria ainheritire na githe ticio problem no mwarimu ni umwe thukuru ni imwe coka ni umwe githe tiguo irio ni imwe no ndaranyita no riu arakumena tondu ni neighbors hau na mwana waku ni indukagia grade njaga akambia gukunyara na agakunyararira nginya mwana tari mundu agituika ati ni egukuragira ng'ombe na no mwaragia nake na ni aramenya uria abangite na aturaga na ng'ombe yako akamenya area njigua yuma lita 20 na gakwa riu niko karakinyirie 6 one lita 6 agakuragira ng'ombe ni gukunyara na no muri aragia kaba mundu kumenete ati ng'ombe yo yaku ni ukira uge atiriri no akana korwo ni ng'ania ni jo ni andanyendete ona hanini jo ni athuire no ri urathie kuhe muragi no urathie kumwira nduramenya no ucio ngikorwo ona ukimwitaga ngai nduke wone akuria niki enu akomete haha no ngikorwo ekite o riu muraria nake ni mumiethi no mirite angimiona tio mundu kunyaraire muno gukunyarara kenyarara no ti mucetho ona andu aingi moragithitio matiuragithitio ni andu aria mamenete aca moragithagio ni andu aria mamanyaraire tondu mukunyarari kindu kia mbere ni amenete even your progress na kiria wi nakio even what you have mukumeni mo ni ukumena tondu ni uramurumire mundu ukumena tondu ni aragire kuria thire wake mundu ukumena tondu wagacia thire cia ikurukire anga ni mwikaga ati muhaka ndo icio no mukunyarari ona ndumenyaga ona kana ni akunyaraire aujuangi you don't know whether they despise you riria ukamenya niguo ugekira itagwo thimu ria ya githweri yuga kikuraco kiguo ni mwako ririo niguo uracomoka nayo no kaba mundu uguthuire gukira mundu ukunyaraire